Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigwatha na mũhoreri
tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno ngĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
amurathime muno na mwike wega ni ngatho kwi Ngai ni tondu wa nyimbo icio twamba kuigua na guthikiriria. Ngai amurathime muno na mutoranirie maundu-ini mothe. Ni njui ni mwatinda na thayo wa Ngai na ni mwatinda na gikeno kia Ngai na ni mwatinda na hinya wa Ngai. Ona nie ni ndatinda na thayo na gikeno kia Ngai na ndihokete Ngai muno na njetereire Ngai muno na ndatinda no honokio wa Jesu witu na hinya wa Ngai witu. Wi karibu sana utungata-ini wa mahoya ma hwaini na ni utungata uria Ngai atwihokeire nie nawe nigetha tukorwo tugithie na mbere na utungata uyu na tukorwo tugithie na mbere na kwaria kiugo kia Ngai na tugithie na mbere na kwirana njira iria tubatie ni kugera ni tondu wa wira uyu wa Ngai na kuhigania mundu na uria ungi na tondu wi mugi na nie ndi mugi kaugi karia winako kanini na ni karia ndinako kanini ungi na twakanyitithania ni njui ni gekuma na kaundu na ni njui Ngai witu ni egutuhotanira na ni egutwika maundu mega. Wi karibu sana mwena-ini wa YouTube na Bishop John Githiri. Wi karibu sana mwena-ini wa fan page na mahoya na Bishop John Githiri na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku na ngetekia ni tugutwarana hamwe wega na uria hinya wa Ngai ugututeithia na uria kiugo kia Ngai gigututongoria. Ni njui kuria watinda na thayo na ni watinda na gikeno kia Ngai na ni watinda umenyereirwo ni Ngai na nikio Ngai atwihokera kugomana handu haha hindi ingi nigetha twambararie na twarie unene wa Ngai na twihokere kiugo kia Ngai kirute wira muturire-ini witu njira-ini citu ciothe kirute wira mawira-ini maitu kirute wira biacara-ini citu kirute wira tukiumagara na tukihunduka nigetha Ngai witu akorwo ari mwagiriru maundu-ini mothe. Ni thengio undu uria ingiuga ni kuga ni ngenete ni tondu wanyu na ni njui onawe ni ukenete ni tondu wa Ngai gukwihokera gukorwo wiho ndagika-ini ino na ithaa riri na gukorwo wihokete Ngai na witigirite Ngai na umenyanite na Ngai na umiranitie ngoro na Ngai. Ni tuthiite wega na ni ndiretekia ona muthe no tuguthie wega uria roho wa Ngai egututeithia na uria roho wa Ngai egututungata. Ni njui kiugo kia Ngai ni kiugi mbari ciothe ni tondu niguo maandiko moigaga ni kiugi kugayukania waigua uria ukuigua hihi no gikurute no gigukure na kiugo giki gutiri hindi Ngai witu arekaga githikike. Kiugo kia Ngai gitithikikaga na kiugo kia Ngai ni matheri uguo Ngai witu ni muhotani njira-ini citu ciothe Ngai witu ni muhotani. So ni ndakena muno na Ngai amurathime. Ndire tuingire mahoya-ini na ni ndiretekia Ngai witu ni egukorwo ari hamwe na ithui na wona twahoya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno hinya no nene wake ni ukuonekana iguru ritu thayo wake ni ukuonekana iguru ritu na ndiretekia uhotani ni ukuonekana iguru ritu na tondu muthenya wa umuthi ni mweri mweri wa kenda na ni njui wega Israeli kiambiriria kia mweri ni mataraga magongona mao kanitha-ini na muthenya wa ira ni turambiriirie uhoro wa ibuku ria First Samuel na ndiramenya ni uraririkana haria turathomire na haria turakinyirie na haria turambiririe umuthi hena urutani ungi na ndiretekia Ngai witu ni egutwarana hamwe nawe. Na ndiretekia Ngai witu ni egukuhe utauku na ni egukuhe ugi nigetha ndukanae kwira ndukanae kwimena ndukanae kwinyarara tondu ndu angi ni menyararaga taru ni hari andu twaragia na ukaigua mundu ucio ni arecokia mundu ucio ni aremena mundu ucio ni areyaga ndubatie kwiyaga wira-ini wa Ngai na ndubatie kwira wira-ini wa Ngai nigetha Mariamu oimirirwo ni muraika ndari kindu anyitite na guoko gwake na ndagire guciara muhonokia ndagire kuruta mbeu njega iria akuithirio ni roho mutheru wa Ngai iria tukinyiriirie uhonokio nginya umuthi na iria turaga ehotanite ndari igongona arutire muraika ucio wa Ngai ona ndari mbeu ahandire no mbeu tuhandaga ni tondu Ngai witu ni atwihokeire cio mbeu tuhandaga ni tondu twinacio Ngai ni aturathimite no utari tigaga kuigua to tangiciarira Jehova kindu utari na kindu nyitite na moko maku tigaga kuona to tari mwagiriru tigaga kuona
hihi ta Ngai atari hamwe nawe tondu uhonokio wa Jesu Kristo ni urathimanaga na ni utwaraga mundu lebo iguru muno no kagia rucio kahota kuruta ni kuri andu kadhaa mahurite thimu makoiga riu nie ni nyendaga kurugama na ministry no na ndirahota hoera Ngai nigetha ngigie hihi na hinya hota kurugama na inyu wira-ini wa Ngai we wago muthi ni kuri ukingaie kwihokera umuthi na akorwe mwihokeku na twahoyo na rucio ni ndiretekia Ngai witu niwe gugutwara lebo iguru muno na ni njiguaga thina ngoro-ini yakwa ngiona mundu urecokia na ngona ndarecokia ni tondu wa maundu mathi arecokia tu ni tondu wa wira wa Ngai na angi mahuraga thimu maka etagwo reverse call makanjira hurira bishop ndaguthaitha na ndukarege ugakiona atiri mundu ucio fiu ndari kindu no thamaki wa Ngai ri ti uri andu meciragia na uthamaki wa Ngai ti wa gutira andu mauthi so uguo Ngai witu amurathime na mwike wega mundu wothe urugamaga na ithui financially mundu wothe urugamaga na ithui na mahoya mundu wothe ukoragwo hau atuthikiririe tariu ngeranjiriria thikagiriria na thimu ya gitonga giake na ona nikio kimwitagira ndirakiona kuri itonga njega ng'ania muhujia wanyu nioka na ndirakenera muno ndu ucio ona rucini na Ngai witu arotiwo muno ni tondu ni kuri andu mendete Ngai na ni kuri andu magocaga Ngai na gitonga kiu no gikuhurira thimu gikanjira tondu andu aitu tutikimarihaga mbeca nyingi ri ndukireke ngirugame ithenya-ini ria na Ngai witu no mwihokeku ni tondu wira wa Ngai tutikuruta uria andu mareciria kana uria andu marenda ni nguririkana andu manora nginya kanitha-ini ni tondu wa pledge andu manora nginya kanitha-ini ni tondu wa kwiranira kindu magacoka makarega gutwara ni wega utware kindu kiu angikwo ni warathimirwo ni Ngai na ni wega urute pledge no mihingia angikwo ni warathimirwo ni Ngai to ni mwihitwa na mwihitwa wothe wihitaga ni nginya ungiuhingia no ni kuri angi gutiri undu mari mehita gutiri undu mari moiga no matiri no ni mendaga Ngai witu ni egukinyaniria merirĩria macio ma ngoro yaku nawe wina hinya rugama na wiro tutakarugama naguo ringi nigetha urugamirire nginya acio matari meriragiria tondu makihoera kigongona giki kia Ngai onawe ni marakuhoera ni marakuririkana na mageka maundu mega hari mwanake muranjirire mandaiguire uru hindi gwatuikaga ni gukugurwo bodi ya kwandikwo mana ndiari kindu ngigeria nginya ukaigua tha ukafeel mwanake ucio ukonaga Ngai oi korwo ni kundu kungi no akireject no ngimwira wiyumiririe na wihe hinya ukuremwo ni kugura white board umuthi no rucio ukagura kindu kinene na ndiramakire muno ni mwanake ucio ahotete kurugama na maundu meri matatu na Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ni muiguatha riri ni ihinda ria kwiririria gucokerera Jehova neyo niyo thimu itu kwiririria gucokerera Jehova Ngai witu o uria tuhana uria tutari twiriririe gucokerera Jehova Ngai witu twiriririe gutungata Ngai uyu na Ngai uyu ni muthingu na Ngai uyu ni mutugi ndira tuheo rwimbo Jacob ngombo ya Ngai nigetha tuingira mahoya-ini no muthe niwe kwambiriria kuhoya ira ni ndirambiriirie na namba itu ya thimu ni 0799211211 witikire gututwara mbere ya Ngai nigetha tugie na gutrust Ngai na gwitikia Ngai na twitikire gutwarana hamwe na Jesu Kristo na akitikire gutwarana hamwe na ithuĩ na Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni muthingu hoera andu aya Ngai hoera kigongona giki kia Ngai nyitirira ngoro cia andu a Ngai aria mari mabururi ma nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya aria marathinika na aria matarathinika aria mena hinya na aria matari na hinya na nigetha tuingire undu uria ndiramutaririe uhoro wa ira ti gongona inene ona ti maundu manene ngoro yaku motive uria winaguo thiini wa ngoro-ini yaku kigongona-ini giki kia Ngai ucio niguo Ngai ararora niguo Ngai ekurathima ni wega ni tondu andu aria marugamaga na ithuĩ na icunjĩ cia 10 makarugama na ithuĩ na ngoro theru muno na meciria matheru mbeca icio kuri andu ciikaga ni kuri andu marugamaga na ithuĩ na sacrifices kuri andu marugamaga na ithuĩ na magongona ma ngatho gutiri undu waku guthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno umuthi gikiro kiria turakira ndoto ni turiririe gucokerera Ngai maya moko maitu ni ndirenda tutherithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tugutherithia moko maya na maundu meri kana matatu maria Ngai witu egututeithia na ni ngumwira twarikia mahoya tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere.
gukena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na nĩndĩretĩkia nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩrirĩria gũcokerera Jehova. Na Jehova ndaracokererwo nĩ tondũ twĩna hinya wa mwĩrĩ, Jehova ndaracokererwo nĩ tondũ twĩna ũtonga, Jehova aracokererwo nĩ tondũ nĩ tũmwĩrirĩirie mũno, onake nĩ abatarĩtio nĩ ithuĩ nĩgetha tũhote kũmũtungata, na tũtiratungata Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, tũratungata Ngai nĩ tondũ nĩ tũmwendete, na nĩ tondũ hinya wake nĩ mũingĩ. Onawe ndũrĩ hau nĩ kwaga gwa gũthiĩ, wĩ hau nĩ tondũ nĩ wendete Ngai na nĩ ũrataũkwo no kũiga hinya wa Ngai nĩ mũingĩ. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩ hau mwena-inĩ wa YouTube, wĩ hau mwena-inĩ wa Facebook, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na nĩ njũĩ hena mũbango wa Ngai, na tuona twathenga gĩkinyo gĩkĩ ikinya rĩrĩ rĩa kwamba kũhoera moko maitũ, nĩ ngũcoka ndĩmwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twathoma ũhoro wĩgiĩ moko maitũ, nĩ ngũmwĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgwĩka, na no njetereire thimũ cianyu mwambe mũhoe na njoke hoithie, na tũtwarane hamwe na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ ndĩramwĩrire mũtigage guoya wa mahoya. Ona kaba ũhoithie gũkũ ũtondoire tũiguage Monica Wothaya nĩ atondoirire arĩ Bahrain, Roslyn nĩ atondoirire, mwarĩ wa Sayuni nĩ atondoirire, no akĩrũngwo na ndũngĩthekererwo nĩ mũndũ, tondũ ona ithuĩ tũtioĩ, no roho wa Ngai nĩ atũrutĩte na agatũthomithia. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna atĩ kana ũigue wĩna guoya, na nĩ wega kũrũmĩrĩra mũtaratara ũcio nĩ tondũ nĩ Ngai witũ ũgĩtũkinyĩtie hau. Namba citũ cia thimũ nĩ 0799 211 211. Ũguo gatiga gwĩtigĩra kũhũra namba ĩyo nĩ yaku, na nĩkĩo twamĩcaririe, na no twendaga gũikara tũkĩiguaga macini citũ kana no irakĩruta wĩra wega, nĩ tondũ wa rebu ĩyo ĩngĩ Ngai witũ atwĩhokeire na egũtũharĩrĩria, tondũ Ngai witũ ndegũtũtũria ũndũ-inĩ ũmwe, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ egũtũharĩrĩria. Na tondũ project nĩ nyingĩ cia wĩra wa Ngai, no tũretĩkia nĩ tũkũgĩa na project citũ no cigũthiĩ na mbere ũrĩa Ngai witũ egũciharĩrĩria na ũrĩa Ngai witũ egũtwatha. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa marũgamaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ matekũringĩrĩrio, matarĩ na ũru ngoro, matarĩ na ũhinga ngoro, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ hinya wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩanyu. Na thayũ ũngĩonekana nginya thĩinĩ wa gwaku mũciĩ, maũndũ nĩ maburũaga. Thayũ ũngĩonekana nginya biacara-inĩ yaku, Ngai witũ nĩ onekanaga. Ũguo ndũkanaigue thĩna kũhũra thimũ, ndũkanaigue wĩna guoya, kana ũigue ta ũreka ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũranjigua na nĩ ũrathikĩrĩria, nĩ kuga no ũhote kũhũra thimũ, nĩ kuga kũrĩ kiugo ũngĩaria kana ũngiuga kĩngĩteithia kanitha wa Ngai mahinda mama marigĩrĩrio. Kwĩna mwanya-inĩ ũngĩrũgama, na mwanya-inĩ ũyũ nĩ njũĩ Ngai no eke maũndũ manene. Wĩ mũthure na niĩ ndĩ mũthure, wĩ mwamũre na niĩ ndĩ mwamũre, twĩ haha tũnyitanĩre ta mũndũ na mwarĩ wa nyina, kana ta mũndũ na mũrũ wa nyina, nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rwa Sayuni, nĩ tondũ nĩ rũritũ na ndwĩhota gũthiĩ wĩ wiki. Ũyũ nĩ mweri mwerũ wa Septemba, na mweri wa kenda nĩ tũthomaga maũndũ maingĩ megiĩ mweri wa kenda, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga. Halo? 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 Kaya geka. Halo? Hello. Yes, uhoro waku? Praise God. Mwathani arogocwo. Merekeirwo. Amen. Merekeirwo nĩ gũtũhoithia na ũhorie TV yaku. Ũhorie TV yaku Okay, sawa. Thiĩ na mbere Merekeirwo. Okay. Thank you. Baba thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, Mũrungu mũnene nĩ twenyihia gĩturi-inĩ kĩa magũrũ-inĩ maku tukiuga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ ngai ũngĩta mũthamaki onene Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogathwo, ngathwo ngumo na rũgoci rogũcokerera gatũrũme ka ũthingu. Thengiũ Baba nĩ tondũ ũgũtũtuĩte Jehova matigari maku my Father. Aingĩ mekwenda kuona ihinda rĩrĩ na matinaona ithe wa ũtugi, ti tondũ wa kwagĩrĩra gwitũ ona kana gũthinga gwitũ Jehova, ĩndĩ nĩ tondũ wa grace yaku igũrũ ya mĩtũrĩre itũ Baba, nĩ gũkorwo awa witũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ Jehova Ngai. Amũkĩra ngatho kuuma na rũgoci rwa gũcokerera Ngai wa arĩa me muoyo, Ngai kĩhoti wa
mothe twanyihie o harĩ we gĩtũri-inĩ kĩa magũrũ-inĩ maku ũgĩgweta nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũkĩrĩrĩria mahĩtia mothe marĩa tũkwĩhĩirie na mũgatũrũme ka ũthingu kwaria gwĩciria gũtarania ona gũthugunda na ngoro citũ baba ona meciria maitũ Jehova kũranga ona kũhutia maririma ĩtĩkĩra Jehova gũtũkĩrĩrĩria mũthamaki wonane na thakame yaku ũtĩkĩre gũtũtheria Jehova tũtuĩke a kwagĩrĩra ona gũkinyanĩra Mũrungu mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Thank you my Father nĩ tondũ wa ũguo tũgomanĩtie thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthire my Father my God, nĩ tondũ nĩ ndungata yaku wĩitĩrĩirie maguta na ũkamĩamũra mũthamaki wonane Ngai nĩgetha anĩrĩre kiugo gĩaku baba wa matu-inĩ Jehova Ngai witũ twamũneana moko-inĩ maku Jehova Ngai witũ twamũneana moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kũmũirigĩra na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũĩ ũrĩa mũũru ndakomaga ndakomaga Jehova atũraga acangaga baba ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũhitha ndungata yaku my Father o ta ũrĩa wahithire ndungata yaku Elijah my Father my God ĩtĩkĩra kũhitha ndungata ĩno yaku na bamĩrĩ yake Jehova thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo mũrũagĩrĩre mahinda me mothe tukatagĩre mahinda me mothe baba thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo na ithuĩ baba wa matu-inĩ online church my Father twena moko-inĩ ũrĩa ũngĩtwarĩria baba tũtuĩke a kũigua Jehova na gwathĩkĩra mũgambo waku my Father nĩ tondũ Jehova gũtirĩ memo kĩhoti wa mothe ũratwĩra wĩihũraga Jehova o yarĩ imeho mwathani nĩ kũrĩ na kiugo Jehova ũrarĩria ngoro citũ my Father nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na ũndũ ũraria Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ igũrũ nĩ tondũ nĩ wonete gũcaya gwitũ mũthamaki Ngai nĩ wonete maithori maitũ gatũrũme ka ũthingu gĩũke baba nĩ twĩharĩirie Jehova gũgũcokerera nĩ twĩharĩirie Ngai nĩgetha tũgũtungatĩre mwathani ngoro citũ nyũmũ mũthamaki ũnenekera gũtigũthia Ngai meciria maitũ baba witũ matu-inĩ Jehova kũmatira na ũndũ wa tha ciaku baba tũcũthĩ umaga my Father my God thĩinĩ wa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazareti my God my Father nĩ thengiũ Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ ũratwĩra thĩinĩ wa maandĩko maku matheru tũgwĩte nawe nĩ ũgũtwĩtĩka Jehova ũgatwĩra matũ maku matirĩ njinga kũigua nĩ maigua Ngai namo maitho maku matirĩ njereri kuona nĩ monaga my Father ngoro citũ baba nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkũrũgama ta kiugo gĩaku nĩ twĩrirĩirie gũgũtungatĩra my Father twanagerie tũkaremwo nĩ my God my Father tũiguĩre tha tu nĩ twagũthaitha tũiguĩre tha tu nĩ twagũkaĩra thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo roroia ngoro citũ mũthamaki mũnene cihothe o ta nyama my Father nĩgetha tũhote Jehova gũgũtungatĩra tũhote gũgũkenia mũthamaki mũnene kũrĩ tũrĩ bũrũri wa ũgeni Jehova Ngai ona arĩa me bũrũri witũ wa Kenya mwathani nĩ tondũ rĩrĩ Jehova Ngai witũ ndũhana mũndũ gatũrũme ka ũthingu gũtirĩ baba mũndũ Jehova Ngai witũ tũngĩkũiganania nake maririma ũkotwĩke ũteithio witũ mũthamaki wonane ithana ndagĩka ĩno ũkaũthengie Jehova maroho mothe ma nduma marĩa mangĩrehwo nĩ thũ Jehova Ngai Jehova corruption yothe mũthamaki wonane Ngai roho wothe Jehova Ngai witũ ũngĩtũmwo mũthamaki wonane Ngai nĩgetha tũtigatuĩke kũigua kiugo gĩaku na gũgĩathĩkĩra aba nĩ twaũruma na twawagithia kĩene ona hinya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazareti tũhe gũgwathĩkĩra ona gũkwenda mũno makĩria reke twatarwo baba witũ nĩ kiugo gĩaku mwathani kũhĩtũkĩra ndungata yaku tũtuĩke a gũtarĩka
ĩndĩ tũtuĩke a gũkanĩka gatũrũme ka ũthingu. Nĩ tondũ rĩrĩ, my Father, my God, mũciari akanagia mwana ũndũ nĩ tondũ wa kũmwenda. Nĩ njũĩ Baba ũratũkania nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ njũĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro ũratwatha nĩ tondũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ na level ingĩ njerũ ũrenda gũtũtwara. Gĩtũteithie Baba kwaga kũirio ngoro nĩ kiugo gĩaku, tũteithie tukwaga kũirio Ngai warĩa mĩemũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Thengio gatũrũme ka ũthingu, thengio gatũrũme ka tha, mũkĩra ngatho kumo na rogoci, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo arĩwe Mesia na mũrĩithi Ngai, twahoya na ningĩ twacokia ngatho na twĩrĩgĩrĩra. Amen, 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 amen. Ngai akũrathime mũno Mĩrĩkĩirũ, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Thank you, thank you, thank you. Nĩ twahoithio nĩ Mĩrĩkĩirũ, na nĩ wega tũkahĩtahĩtanaga ũndũ-inĩ ũyũ, arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ũndũ ũyũ tũkahĩtahĩtanaga mũno thĩinĩ waguo, nĩgetha o mũndũ nĩ hegũkinya handũ wahũra thimũ tũgetĩkĩria mbica yaku nĩgetha tũkuonio na ũkĩhoya live, na ũndũ ũcio nĩ ndĩretĩkia no ũgũkinyanĩra, nĩ tondũ tekinoronjĩ to iragĩthiĩ kĩagĩraga, na no ciana citũ githĩ to iragĩthoma, ona twakorwo ithuĩ tũtiĩkinyia level-inĩ ĩyo o nĩ megũkinyia level-inĩ ĩyo, tondũ Ngai witũ nĩwe mũheani wa ũgĩ. Onokorwo Danieli na Isaia nĩ moigĩte ũgĩ ũyũ noguo gatũnina, nĩ ndĩretĩkia naguo no mbere yo no tũkũhũthĩra na njĩra ya kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩkĩo ĩtagwo mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkaria kiugo kĩa Ngai tũgataũkwo, tũkaingĩra mahoya-inĩ, nĩgetha tukera Ngai ũrĩa tũbatarĩte. Na no ndĩretĩkia no tũrĩthiaga na mbere tũgĩcenjagia mĩĩkĩre ya maũndũ, tondũ nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa arekereirie, na nĩ ndĩretĩkia we wĩ mwena-inĩ wa fan page, we wĩ mwena-inĩ wa YouTube, nĩ ũgũteithĩka kwa hinya wa Ngai, na we wĩharĩirie kũrĩithio na kũmenyererwo ngoro ĩno yaku. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nake nĩ eharĩirie kũrekereria roho wa ũgĩ, na ndĩrakwĩrĩra wona wanyita ũndũ tiga gũikara naguo uga haya na nĩ ndĩraiguĩte, no ona waigua rĩ, ona wamenya rĩ, ndũrĩ ndũrekire. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ kũragĩire na mĩtino ya barabara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũkaigua andũ nĩ marangwo nĩ mbathi na gũkũ makwĩra thoko, na andũ makona ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida. No ti ũndũ wa kawaida, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na ndĩretĩkia andũ aitũ nĩ megũthiĩ magĩtaũkagwo, nĩgetha kĩrĩa tũrabatara gũkanja tũgakanja. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũhoera moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ngĩhoera moko manyu onake Ngai etĩkĩre tu gũtheria moko maya makwa, nĩgetha ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na kĩo kĩrathimo kĩu gĩkamũkinyĩrĩra, na wega no tugi wa Ngai ũcio ũkamũkinyĩrĩra. Paulo amaigagĩrĩra andũ moko na makahona, Petro maigagĩrĩra andũ moko na makahona, na mahoyagĩra nginya itambaya ta ici, ngũcia ciahanaga ici ciarĩ thaka ta ici. Njiguire nĩ barendetwo kiugo gĩake nĩ gĩcong'i, nĩ thaka ici itambaya, tondũ no nĩ njũĩ nĩ thaka. Gĩtambaya ta gĩkĩ gĩkanyitwo gĩkahoerwo, ũgathiĩ ũkaigĩrĩra mamu wanyu akahona, tondũ wa that anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gĩtambaya gĩkĩ. Ũtungata ũyũ no ũkinyĩrĩra moko-inĩ maya maitũ. Moko maya maitũ no mahote gũkĩria cionje, moko maya maitũ no mahote kũmomorania magongona mohoi wa mĩhianano, maya moko no mahote kũrathimana. Moko maya rĩ nĩ mahanaine na moko ma Elisha na Elijah ũrĩa mariũkagia ciana na ikariũka. Ngai ũcio nĩ atũraga kana athire kũ? Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake kiugo-inĩ gĩkĩ rĩ, nowe waragia ũhoro wake nĩ Jeremia atarĩ naguo na ategwĩtigĩra thamaki. Ngai ũyũ nĩwe waragia ũhoro wake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, akaga gwĩtigĩra mũthamaki Dario, na akamwĩra mũthamaki Dario ta thikĩrĩria, niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Na watho nĩ ũrutĩtwo, na kwanja tiga ũguo, maandĩko moigaga watho warutĩtwo na ũgacinĩrĩrwo, na ũgekĩrwo seal, na ũgekĩrwo thaĩri, atĩ mũndũ ũrĩa ũtekũinamĩrĩra mũhianano aikio irima rĩa mĩrũthi. Na watho wĩkagĩrwo nĩ athamaki nĩgetha unwo nĩ kiugo kĩa Ngai hena ũma no thingu no theru na kiugo kĩa Ngai. Watho wa mũthamaki ũkiunwo mũthenya barigici nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli,
na Danieli akiuna watho uyu nake akionanwo nake na agĩikio irima rĩa mĩrũthi na magĩtigĩrĩra nĩ athira magitigirira riu ni akinya muico tondu ucio niguo wari muico wao no miruthi ino mwene yo nu githeti ngai Danieli mwene yo nu ona irima riraikania ri kaithe no tari yao githito ya ngai ucio ngai witu ni mwihokeku ni witikitie ngai no ahuthire moko maku uthio uyirire mundu muraru na hone ni witikitie moko maya maku ni maamure ateti makuhunithia o kiria wahanda bewiria wahanda ekahuna o bewiria wahanda ekahuna ni tufatie ni turanie ni atio moko maitu matifatie kuhunithia na ngikorwo ni kwiririria gucokerera Jehova ri moko ni mahuthikite muno thiini wa Biblia na ngai witu ndiretikia ni kuhuthira moko maya nimo marathimaga migunda nimo marathimaga nyumba nimo maigagirirwo arwaru uguo me pati nene muno moko mapuriaga thiini wa utungata na maya moko nomo moroganaga maya moko nomo maitaga nguku nomo maitaga mburi maya moko nomo maiyaga nomo pickpocket nomo mahuraga andu ngeta moko mewira muingi muno no ithui moko maitu muthenya wa muthi nitukumaneana kuri ngai mutura muoyo nigetha ona waigirira biashara yaku ndikanahune ona wathie kuhoera arwaru makahona ona waria kirathimo iguru ria mundu kirathimo kiu gikamukinyirira ringi moko maya ni makoma mahana ta memohe na ta memarume na makoragwo moko makoragwo marumitwo ni roho wa guoya na haha unyite muno tondu roho wa guoya niguo mundu akoragwo naguo akoria atiriri he riu tukiritwo tukihoera tukimaigagirira moko eingi muigirira akue ngai witu no mwihokeku ni ndirikanaga hindi mwe ni ndathire itura ria Dodora tukihunjia no horo ucio ni rahutitio ni Reverend Lecho ati wathie kundu wakora kundu uria kuhana ikaroguo na uiganire ona wakorwo kuheo tumai tutu ndiramuririkanagia he hindi ndamayaga story he hindi twehingire kuria na kunyua turi anake anyinyi na athurire makiria kuririru hanini na mutumia mwagitwira mugerere gwakwa mukihingura twari kanitha-ini umwe wa kuria githunguri witagwo Gathairi na twehingaga na andu akuta Paulo Angare wa Mutuota na andu acio othe ni mambararirio ni ngai andu othe twakoragwo twina ngurubu ya andu mugwanja ngai witu ni amaririkanire na njira na neri ingi na mahoya macio matiari matuhu na ngai witu no mwihokeku na ngai witu ni muthingu muthenya umwe tukiingira handu mutumia akimenya andu aya ngai moima guku kanitha-ini ni mahoete thiku mugwanja ni aya nini ngutuma nini ngumeta ukai ndimurugire gacai ukai nigetha murie muhingurire gwakwa ithuiri ndatwirire turathi kuri atwiri ukai nigetha muhingurire gwakwa tugiciria atiriri ta andu a ngai twathi kuria nako na kunyua tweciria twathi kuria na kunyua tondu ni akio ituma mahoya na tuma kirimari atwirire ukai nigetha muhingurire gwakwa na gukihingura githiti gukiretwo matunda damaresi Njeri kana kuhingura niki ngirita Keiru Katiwaji kuhingura niki githiti gukiria Esther Isaac kuhingura githiti kunyua Jennifer Mwangi kuhingura niki onawe ungiurio githiti kuria na kunyua riu tugigithie tuthondekete miromo na tugigithie twiharirie ni twathi kuria na kunyua no mwari wa ithe witu ucio agituthambia moko wega muno tugiciria guku tukiambia gukinyana na njamba cietagwo Paulo hau ni uria tugukirugirwo no ngai ni mwihokeku ndari kindu kingi mbere na thutha atureheire kigwa sugarcane kari komo muno na twari andu mugwanja na kari gaturungo mugwanja o mundu karungo gake akimera ni ndamune kiria ndina kio na ndikwenda kare tukimuria uturie tukituhingurire go ni timurire guku ni muhingurire guku mutige kirathimo guku tondenda ngai andu arere fo-ini wengi na ni arathimirwo ni ngai onere fo ikuraihu muno agitap all that anointing ya andu mugwanja ngira andu acio tondu no ni ndamatongoretie mutikae kuhingika na mutikae kurakara na mutikae kunoga tondu tuma kirima-ini kia ngai uyu atunyita ugeni na kigwa sukari uria wi thiini wa kigwa giki niguo twatiga thiini wa mucio uyu mucio ndukanage sukari ndukanage kuria ndukanage kunyuo na tondu ni kwari na mbara nyingi gatagati-ini ka mwari wa ithe witu ucio na family-ini yo akire thiini wayo ku ahikite ngai witu ni mwihokeku tondu ni erugamirie ngai akimuhe mugunda wake ngai akimuhe indo ciake ngai akimuhe nyumba yake na ngai akimwihokera maundu manene ngai mutumia ucio akigia na revelation nditu muno na akihota kuhingica andu a ngai ati ukai muhingurire guku ithi turathi kuria macabaci no kimenye ahunjia handu muhunjia riri tondu ndakirio pastor by then na gutuika no tene ndamuritwo ndi munyinyire ndeciragia twathi turie
na arĩ wa kanitha na tutingĩrega tondũ nĩoĩ nĩ kũhinga tũhingĩte na nĩ tũhingũraga nĩ gũikoragwo na tũmababaĩ nĩ ndeciragia tũindo twega no nĩ ndakĩmenyaga ndakĩrĩ na hinya no na hinya ũcio akĩgĩa na ũndũ ũguũrio wa thĩinĩ toguo tũrĩ na magindari wa ngui nĩhuo ta revelation akĩgĩa na revelation ũkahi mũhingũrĩra gwakwa na ithuĩ tũgĩkunyakunyana tondũ na tani ndiũ ndahingũraga ngari ĩkĩ gwitũ mũciĩ acia nĩ makĩrĩ na maũndũ makĩtiganĩte no niĩ na ndaiguaga ta ingĩthianga na mbere no ndũrathiaga na mbere nĩ kwenda nĩ tondũ ndũrĩ na gĩa kũrĩa na ndũrĩ na gĩa kũnyua Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai ũcio watungatagwo nĩ Paũlũ ndĩrenda kũmũririkania okorwo nĩ mũriganĩirwo nĩwe tũratungata mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Ngai ũcio watungatagwo nĩ Petro nowe tũratungata ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ũcio tũratungata ndagĩka-inĩ ĩno nowe watungatagwo nĩ Elisha no ithuĩ nĩ tondũ wa kũrutĩrwo magongona ma guoya tũtionaga ta tũngĩhota kũringa ciama tũtionaga ta tũngĩhota gwĩka maũndũ manene tũtionaga ta tũngĩhota kũnyita ngacibu ĩno igũrĩtwo ciringi 10 yendio kĩbaũ na yendio ĩngĩ na ĩngĩ wone baida nene ithuĩ twĩtĩkĩtie biacara ikĩhuna twĩtĩkĩtie maũndũ maitũ makĩhotoma na tũrĩ ahonoki na tũrĩ andũ mendete Ngai na tũtirĩ thĩna nĩ tũkũhoera maya moko Ngai amahũthĩre ũrĩa kwenda tondũ nĩ ekũmahũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ndũgakome ndũgetĩkĩre gũtuĩka housewife ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũndũ wa kũrehagĩrwo onio nginya gũtaga thamaki onawe niĩ njĩra mũtumia ũyũ wakwa niĩ ndingĩtuĩka wa gũkũrehagĩrwo hau na oimagara ta atumia arĩa angĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu na tigũkarĩ hau tigũkarĩ hamũtikae gũkĩngua ũru God child tondũ nĩ wega kwĩhang'ĩra ithuĩ na ndũrĩ kũu ũkĩhang'ĩra kũu rĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega ngenda kuga atĩrĩrĩ ndĩraria ũhoro wa kĩroho moko maya maitũ nĩ matige kũguoyohio nĩ Saitani nĩ tũmenye no maigĩrĩre arwaru na mahone moko maya no marute wĩra na matihunithie nĩkĩ kĩratũma moko-inĩ mahonoki no marahunithia nĩkĩ kĩratũma mathire marĩa manene mũno mena Kristiano nĩkĩ kĩratũma nyũmba cia Kristiano no cio iratahwo nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie na tũkerirĩria mũno gũcokerera Jehova rĩ maũndũ maitũ mothe nĩ megũcenjia taririkana mũndũ ũgwĩtwo Elisha mahinda marĩa athire akĩruta igongona rĩ rĩake na rĩa Ngai cia Baali rĩ moko ma Elisha igongona rĩa Elisha rĩtiahunire rĩagĩire na nginya hinya wa kũhota kũraga anabii a Baali thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũguo mahinya na morutani mothe ma ndaimono nĩ tũkũhota kũmahota moko ma Musa nĩmo marekagia mũtĩ kwa Firaũni ũgatuĩka nyoka kĩu nĩ kĩama Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha moko ma Petro na Johana nĩmo maratambũrũka makanyita kĩonje ũkĩra wĩtware mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ ngwĩciria rĩ mũrũ ũkĩra wĩtware mũrũ wa ithe witũ nĩ tondũ ithuĩ thahabu na betha tũtirĩ na gĩkaingĩra kũrĩa thĩinĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkeire na ndũkae kwĩnyarara tondũ hena ũrĩa Ngai witũ arenda gũgwĩkĩra na twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel na tũtihoete no tũkũhoya na tũkinyĩtie harĩa kamera-inĩ gakana na no tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rekei tũhoe hinya waku nĩ mũingĩ we mũthamaki wa thamaki ndetia roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku na ndetia roho wa ũmenyo thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ tondũ andũ aya nĩ aku na nĩwe moĩ na nĩwe mathurĩte na nĩwe mamũrĩte no nĩ tondũ wa magongona marĩa mahithĩtwo marutĩtwo makũguoyohia kanitha waku na makũguoyohia andũ aku nginya moko maitũ nĩ marahunithia nginya moko maitũ nĩ marathatithia no mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgũcokerera nĩ moko maya ũkwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩgetha twambararia moko maitũ na igũrũ andũ arĩa arwaru makahona andũ arĩa mohetwo makohorwo matũra marĩa matũrigicĩirie twaria kĩrathimo igũrũ rĩamo makarathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndĩretĩkia moko maya manaiga biacara igathira moko maya manatahwo indo methete na tondũ moko maya nĩ maku Mwathani nĩ tũrenda kũmahũthĩra ũtungata-inĩ ũyũ githĩ ti ndungata ciaku cia tene ciahũthagĩra moko kũringa ciama ithuĩ no tũhote kũringa ciama mũthenya wa ũmũthĩ moko maya maitũ mohore Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho
roho mutheru watuhotithia gwika o mwathani watuhotithia watuohorera moko maya mwathani ithuĩ nĩ tũgũgũtungata rĩtwa rĩaku rĩrotugira rĩtwa rĩaku rĩroneneha aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge na nĩ marabatara gũgũtungata Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa marĩthiaga makambararia moko mao Jehova harũrũkagia anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihoya rĩrĩ ndĩrarĩerekeria kũrĩ mũndũ umiranĩtie ngoro na Ngai na kĩrathimo gĩkĩ gĩtikũiywo nĩ ahoi mĩhianano gĩtikũiywo nĩ ago na aragũri ndĩkĩhithĩte thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wega waku Ngai reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane maũndũ marĩa tũkwarĩria moko maya mwathani Ngai ũtuĩke wa kũmathikĩrĩria na kũmahingia na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani tũtoha na twacokia ngatho na inyuothe muge amen na muge amen amen muge haleluya nigetha ngiona tukĩrĩ o hamwe na ndiretekia nĩ tũranyitanĩra na nĩ tũrataũkwo na nĩ tũgũthiĩ na mbere na maũndũ mothe twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ njĩtagwo Bishop John Githiri tũrĩ tungata-inĩ mwena-inĩ wa YouTube mwena-inĩ wa fan page yakwa na no ndiretekia no mũra subscribe no mũrera aratanyu subscribe na no mũra share kiugo gĩkĩ kũrĩ andũ arĩa mũrĩ group-inĩ nao nigetha ndũmĩrĩri ĩno ĩhunje thĩ yothe na nigetha kiugo kĩa Ngai gĩkinyĩrĩre andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wanona andũ me moko moru atĩ mũndũ ũcio anyita thimũ no nginya egwe na yunĩke mũndũ ũcio anyita gĩkombe gĩkĩ kĩa ngirathi ĩno agakunda tũmaĩ ũguo no nginya eitĩrĩrie no nginya gĩkue no maũndũ ta macio moko maitũ nĩ marathime na moko maitũ nĩ matherie nĩ thakame ya Jesu Kristo na nĩ tũkumagara namo tuthiĩ tukambararie tuthiĩ tukarute wĩra wa Ngai namo nĩ kũrĩ andũ marathimĩirwo biacara no biacara-inĩ ĩyo lebo-inĩ ĩyo rĩ ti ũbatiĩ gũkorwo rĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ igũrũ mũno Margaret Kilwes ũbatiĩ gũkorwo wĩ igũrũ mũno Ani Waithĩra Ani Gathoni ũbatiĩ gũkorwo wĩ lebo igũrũ mũno tara mbeca iria cithũkĩire moko-inĩ maku na tuonaga ithuĩ wĩ mũrathime no ndarũthĩrĩria thĩ ya kĩroho rĩ ndũrĩ mũrathime nĩ harĩa ndĩrenda ũkinye nĩ harĩa ndĩrenda ũkinyĩrĩre na nĩ ũgũkinya ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twatheria moko mana twamamũra andũ macokanagĩrĩria indo ũgakora mũndũ acokanĩrĩria ploti mana nĩ atunywo ũgakora mũndũ acokanĩrĩria ngari njega nĩ atunywo ũgathiĩ ũgakora mũndũ nĩetha indo na hinya o rĩrĩa athiĩ kũgacĩra rĩkĩhuhũkanio gĩgoka indo icio ithe ti moko maku marethete indo ici moko maya nĩ marutĩirwo magongona nginya makũhurunja indo cia Ngai na nĩ ngũrega igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo indo cianyu itikũhurunjũka ndũngĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na indo ciaku ituĩke cia kwaga kũgĩa na kĩmeru wage kũgetha 60 wage kũgetha 30 wage kũgetha igana kwa igana kĩgongona kĩngĩkorwo gĩtirĩ na thĩna basi mbeũ nĩyo ĩna thĩna kana mũhandi nĩwe wĩna thĩna hakoragwo na soil na sower na seed 3 years na Ngai witũ atũteithie mũno na atuĩke maũndũ mega tondũ magongona marĩa tũraruta nĩ magĩrĩire gũkinyĩrĩra Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na mũtararĩko mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ndũkahane andũ arĩa marutaga manyitĩte andũ arĩa marutaga manyitĩte kana andũ arĩa manaruta manyitĩte moko maku nĩ matherie na nĩ maamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa 1 Samuel o harĩa tũratigĩire ira nigetha tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga 5 tũrakinyire kamũra-inĩ ga 4 na tũroiga atĩrĩrĩ nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩeheria Mabali na Masitarothu igĩtungatĩra Jehova wiki moko maitũ nĩ mekwehererio ngai cia kũnũha ngai cia kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũtiĩtahwo rĩngĩ tũtiĩninwo rĩngĩ indo citũ itikũhurunjũka rĩngĩ nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na to mwena wa indo tareke tũingĩre thĩinĩ wa mwena-inĩ wa kĩroho maya moko nĩ mekũhũthĩka ũrĩa Ngai witũ arenda tondũ maya moko nĩ mehokeirwo maũndũ manene githĩ magũrũ matiĩrĩtwo kũrĩa mũgathiĩ mwakinyangithia magũrũ manyu mũkegwatĩra ndũngĩgwatĩra na magũrũ magũtware ũthiĩ wĩgwatĩre kuo na moko Ngai witũ atĩ na itũra rĩu nĩ rĩgatuĩka rĩaku na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kĩrĩa kĩrabatara nĩ ũndũ nĩgetha ũhinge nĩkĩ nĩ tondũ ũndũ ũyũ
niumiranetie ngoro na Ngai na nitwathomira mandiko tukigwa ni Ngai uguthondeka thiini wa Thaburi 25 njira irio kugerera ni Ngai ugucithondeka njira irio kugerera reke ithondekwo ni Ngai nawe ukorwo umiranetie ngoro na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe muthenya wa muthe ndenda twarie uhoro wa igongona ndiramutariirie igongona ihuthu muno riarutirwo ni Isiraeli magithaithanirwo ni Samueli igongona gutari mundu utangihota kuruta ni mundu ritu ni njui ndungiaga 10,000 Jenem Komo ndungiaga 5,000 ucio ungi ndangiaga ithuothe no tuone ngiri cia kuruta magongona no tuone nginya na milioni cia kuruta magongona no tuone nginya na 100,000 cia kuruta magongona nyumba-ini ya Ngai no tuone indo nyingi muno cia kuruta magongona kigongona-ini kia Ngai no ni kuri mundu utangihota kwionera ona ciringi na andu ni marabatara kurathimwo Ngai uyu witu ri kayegoro atia Ngai uyu wena thogora munene atia Ngai witu ni atuteithie gutaukwo ithu andu a Ngai tumenye mundu uria wona mundu uria waga othe me kigongona-ini kia Ngai na meguo koine kwa Ngai uria mutura muoyo na maya moko ni mekurathimirwo na ruciu ni makehokerwo maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati nacio ciana cia Isiraeli igikieheria mabali na Mastarothu igitungatira Jehova Ngai witu amurathime na amwehererie ngai ici cia Bali na Mastarothu nigetha muhote gutungata Ngai tuhote gutungata Ngai twi hamwe nawe tuhote kumirania ngoro na Ngai njira citu ciothe cithondekwo ni Ngai hinya witu wothe ukorwo roima guoko-ini kwa Ngai uri uri hinya na Ngai witu ni mwihokeku tareke tuigue mundu wa Ngai munabii wari munene muno munabii waciaritwo na njira ya kinyururi kia Penina na niguo ndimwitaga ni ndiri undu ungi nyonaga Samueli Hana tondu tiga ni Penina warahukire agitengeria Hana ndaririkanaga kuhoya niiganagira ni kanyama kuota niiganagira ni kani niiganagira ni kadonati Hana no ririo nire muiruwe na maratwarirwo kuguru kugima kwa mburi we akareherwo gakuota na agacoka kuguru guku no aranyururiria kawe wareherwo kaigana atia muirua kawareherwo kaigana atia akiambiriria kuigwa ni ambiriria kuigwa ruo akiona ruo ruru ndikurutwara kwi muthuri wakwa ruo ruru ndikurutwara kwi family itu na ndigwita thuria muhiriga moke twarie nguthie kwaria na muhiriga wa Juda kuria kigongona-ini ndimahe thina wakwa na ruo rwakwa na muhiriga wa Juda kunjigua na undathimithie a muhiriga witu meguthi kunjethera muthuri ungi kana manjire kiume family no amenya ni ethaga tutiguranaga nao Hana akiuhiga nake Penina ngenagia muno ni kwarahuka sometimes ni wega kwarahuragirwo Penina nigetha akarahuka na hinya muingi no nawe turathomire turaigua umenyage hari urathie kuigirira thina waku ndukahane mutumia uria wa ndigwa wathire kuigirira thina wake kuri muthamaki mwii githe tutigitwaranite maundu-ini macio mothe githe ndurakiambia gutaukwo haria twerekeire na haria tugukinya tondu maundu macio mothe ngucia ni uramanyita mundu gwitwo Penina arahuka athire Hana athire kigongona-ini kia Ngai na akinyitirira hia cia kigongona na akiuga ndikuma guku na kurwo wanjigua Ngai uhe mwana na uhe mwana wa kahi tondu mwana wa kahi Isiraeli ni eheragia kinyururi direct na ugatwika ni watwika mutumia ngatha ni watwika mutumia kuri uguo sometimes kenagira Penina na kunyururia tondu ni warahukaga no andu aingi marahukaga makoya ruhiu andu aingi marahukaga magathie mihiriga-ini magathie kuhoya kirira magakirwo thija mburi tatha uyu uite haha uyu uite haha ukahenio no Penina ngikwarahukira utengere kigongona-ini kia Ngai ukuma na kindu kina hinya kindu kinoru kindu githaka kindu gititwo iguru na kindu kiretigirwo ni thina ya Ngai uguo ni ngenagio muno ni Penina na ndire handu ndimukuaga mwari wa ithe witu ucio ni njugaga ni ekire wega nigetha Samueli onekane tondu Hana aiganagira ni kadonati aheo gatothi kamwe ni wega tu aheo kamugate nuthu ni thengio aheo karia kuota gakombe karia ka 15 twagetaga ka 15 ni mukunjira akaiganira kanyama goka riria kinyururi kiereke Ngai akimenya we ngukwarahurira kikuracho kiguo ni mwako uyu niwe gugutengeria nie na tinie arahurirwo ni Penina uguo Ngai witu arokigocwo muno na Ngai witu ni mwagiriru muno na ni wega ni tondu wa tha cia Ngai ni wega ni tondu wa hinya wa Ngai ni wega tucoke turore mundu ugwitwo ndiramwirire rugendo rwa matu-ini rukoragwo na andu atatu ta wicirie uhoro wa mundu ugwitwo Kaini maciaranirwo na mundu na magareranirwo hamwe thakame mwe
ndemwe na kwaja ti step brother mari ithio mwe na nyina omwe uguo niguo kwari no riri mirathimanire ya Ngai ni tofauti. Mundu gwitwo Kaini na mundu gwitwo Habili makirathimirwo mundu maundu matiganite, nayo miheanire na mituganire ri igikorwo ningi ni tofauti. Igongona riria mundu gwitwo Habili arutire rigitikirika iguru kwa Ngai, we gwitikirwo ni iguru na gwitikirwo ni Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Umenye ndurakenia mwari wa nyukwa na ndurakenia muru wa nyukwa, ndurakenia your sister ini ru tondu wi mwambararie. Umenye ni aguthii ugo-ini ni tondu waku, ni tondu igongona riaku riria wenengeranire hari Jehova ni ria mukirirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nginya no cio muciaranirwo ni aiguaga ruo akaigua nawe nama. Hayayayaya uyu ni Keti Wanji, uyu ni Veronica Karumba. Ngai ni akafurati ni arugama gwika atia agathie gwa Karumanzira haria Mombasa agakora ni ahingire watuika riu no ararire Mombasa gukamenyeka arari ugo-ini na arari kuroga mundu fulani. Ngai witu ni mwihokeku Pascaline Muthanga. Ngai witu arokwarahurira Penina waku nigetha umere fo-ini uri tondu wi comfort zone-ini. Ni wega kwarahuka na ni wega kwarahurirwo Penina nake muru wa ithe witu mundu gwitwo Kaini gigikorwo ni kirimu yako ni kirimu gikona we ni warathimwo na ni mukuru warathimwo biu kungira na ni muraihu ni irigithathi mundu gwitwo Habili ni rio thina. Githe macio to mathina maria muronio ni aria muciaranirwo nao, githe to mathina maria muronio ni aciari anyu, githe ti maundu maria matuthiururukiire na maturigiceirie, githe tutirakimenya Ngai witu ni arathimire igongona riaku arutire rina ruo thiini wa nyumba-ini ya Ngai kana kigongona-ini giki kia Ngai rigitikirika ukihingũrĩrwo njira. Mwari wa nyũkwa kiambiriria kurakara na kiambiriria guguthira ugo-ini your brother taguo your sister in law akora kwina sister in law cia muthuri ndongu ningi ni thina ni igongona rietikirikire ni gwitikirika ni Ngai no nawe umenyerere muno tondu Kaini oragirwo ni muru wa nyina na ruhiu muthenya barigici na kiruma Ngai akiuga ni etinie mumurori ni ekungurana nie ni ngurana nake igana kwa igana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhe roho wa ugi tumenye magongona maitu metikirika. Ukwamba gukirirwo kwanyu mucie, ukwamba gukirirwo ni tata wanyu tondu tata wanyu ndeciragia tongitonga ukire ciana ciake tondu ciana ciake nicio ciathomithagio thukuru njega, ciana ciake nicio ciatwaragwo thukuru na ngari, no we wathiaga kagutwende thukuru niguo wathiaga ona ndwari nguo cia magaruro na skati taru ya Pascaline Muthanga yari na kiraka mwena uyu na mwena uyu no ugakoraga ni arathimwo no aria matwaragwo na ngari ri na aria matonagio nigetha mathome ri tata wanyu noguo cucu wanyu noguo kana iyo brother noguo kana mundu wa family yanyu noguo akarigwa atiriri uyu ahitukiire ku uyu mundu wagereire ku nigetha arathimwo uyu githe ngari citiari citu maria nyinyi ciagarurukire ati iyo kamoko-ini macio ni Ngai urathimanaga uma comfort zone-ini ni Ngai urathimanaga tariu ri uyo kuhoya mahoya ma kuria irio na ni ndirenda riri tuthie na guku maweru-ini tukahunjie tuthie na guku ingaratu-ini tukahunjie kiugo kia Ngai na uyo mahoya ma riri. May God bless this food in Jesus name. Na niguo utatiraga kigongona-ini giki no nginya ugiere fwengi no nginya uthiire fwengi iguru ya kiugo kia Ngai nigetha tuhote gutwarana na gutire maundu manene marabatarania gutire maundu manene marabatarania no kumirania ngoro na Ngai uyu no kuhoera moko maya maitu matherio thiini wa ritwa ria Ngai le Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ngari mwe ninjaragia ngariganirwo ni guthomaga twi thiini wa 1 Samuel haria mugwanja haria kamuraini gaka na nitwathoma na noko turahingite nako tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatano tuigue ndungata ino ya Ngai uria ikwira Aisiraeli aya nigetha riri utaukwo nawe utari kanyamuri ungihota kurugamia kigongona-ini ri tatiga kuga nduri undu utangihota tiga kuga nie ndiri ona ndingithie kanitha tondu kwina pledge ndireranire na ndiri nayo tiga kurwo ni hinya mwene indori nionete nduciagirire ndagika-ini iyo riria gukwihokera ri na mano uri citwara na Ngai witu no mwihokeku na ndugakiana muthuri waku gwitu wa pledge mathiko-ini
akapleji mohikine na dararuta nake gwake gwakua andu mathire na niwe wakuire na mutumia wake niwe wambire gukua athire akiplejerwo na gutire mundu warutire athikire mukana ciana ciake no Ngai no mwihokeku. Twithini wa chapter verse 5 nike Samueli agikiuga atiri cokaniririai Aisiraeli othe mathie Mizipa na Mizipa ri wambe omenye ni kwari hema yakitwo kwe yari nene muno ni muru ithe witu Musa kaitu mwite brother Moses ni kwarutagirwo magongona mari maritu muno ogwo niri ari itura rio ikaine no rutini wa magongona mathie Mizipa na ni ngumuhoera kwi Jehova. Samueli akideclare akiuga nini nguhoera Israeli nini ngwamura Israeli ni ngumuhoera kuri Jehova nitutuite matua mega na marumu ma kumuhoera na guthaithanirira indo cianyu icoke moko-ini manyu ona iria mutwaritwo magoti-ini ni tondu wacio icoke moko-ini manyu ona iria mutunyitwo icoke moko-ini manyu utungata wanyu uria uragitwo ai ni ucoke moko-ini manyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mundu gwitwo Samueli akimera gikiai uguo mugicokanirire mucokanirire Aisiraeli othe mathie Mizipa na ni ngumuhoera kwi Jehova ni ngumuthaithanirira kwi Ngai. Andu aya matiari na witikio mundu uria wari na witikio no ni Samueli Ngai witu arotuteithia muthenya wa muthi tutuike ma Samueli maihinda riri na tumwitikirie tondu witikio wanyu ni mutingiaru tumwitikirie ati kiria tugwatha ni giguka thiini wanyu kiria tukuohora ni gikuohoka kiria tukurathima ni gikurathimika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai amwike maundu mega na manene na Ngai amuturie thaini ciake tondu kiria tukwerekeria kuri inyue ndina mani mugukiona mwatuika andu ehokeku na muimirania ngoro na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na mwetikira gutwarana na Ngai farafara emwe. Ngai athia munyitite guko akimuonagia gerera haha Ngai uyu ndariagira andu ake nguru thiini wa ritwa ria Jesu. Nao makiuga na Mizipa andu aya makimenya atiriri mundu wa Ngai ndathiaga kuonwo moko matheri mundu uyu wa Ngai kigongona kia Ngai tutingiingira moko matheri na andu acio matiari kanyamu by then matiari kindu na riria matunganire kuria Mizipa megwika atia no menye ni ahutu. Okay, andu aya ni ahuthu ke tuhuthire kiugo ni ahuthu ti ni ahutu andu aya ni ahuthu andu aya matire na kindu matire na ngondu matire na ndego iri kirutagwo magongona no moko mao Ngai witu ni amatheririe moko mao Ngai ni amamurire makiruta wira wari wa magegania muno na niguo ndirenda twigwatire muthenya wa muthi wa gukorwo ndungiona kindu gya kuruta kigongona-ini wa gukorwo ndungiona ona thumuni ya kuhotha kigongona-ini nduri kindu ungiona wi murathimere moko na wi murathime ni Ngai. Nao makiungana kuu Mizipa magitaha mai makimaita mbere ya Jehova magikihinga kuria irio muthenya ucio ningi makiugira kuu atiri nitwihitie Jehova. Na riri Samueli aciragira ciana cia Isiraeli ari kuu Mizipa ati monganari magitaha mai mathire makimaita hau mbere ya Jehova ni kuga atia makimaita kigongona-ini kia Ngai ogwo kigongona kia Ngai gigithambio na moko mandu maherete moko mandu moimburite mehia mao na matiari igongona ringi marutire no kuoya kabuyu tagaka kana gakombe tagaka magathie haria ngurumo-ini cia mai makanoga makambatia mai macio mateguitika na matiakundagirira njira mai macio magathie makamaita mbere ya Jehova magathie makamaita kigongona-ini kia Ngai. Andu acio matiari na mburi matiari na ng'ombe matiari na ngamira matire kindu mari nakio no mathire magiita mai macio kigongona-ini nake Ngai ari iguru akiruthiriria ngoro cia andu aya akiruthiriria wihokeku wa andu aya akiruthiriria kwirutaniria kwa andu aya akiamukira igongona riao mahuthirire moko mao tondu moko mao matiari moko makome mari moko magima moko maku ni magima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Gutire wira matangirutira Ngai gutire igongona matangirutira Ngai wiharirie uthie kigongona-ini no thikanitha-ini wambararie tu moko maku na iguru no houre ruhi uine rwimbo Jesu ni ngwendete wi kindu giakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu ni ngukwenda gukira mbere
Nwanyita mwini wa rwimbo ucio ati na riu nigukwenda gukira mbere muhonokia wakwa to ni ukihonoketie ri riu nigukwenda gukira mbere. Andu aya matiri no ndungi mekire mbere ya munabii Samueli, na Samueli amera ni tutungana ikuria Misipa nigetha thie ngamuhoere Ngai na nigetha thie ngamuthaithanirire kuri Ngai. No ririkane ni mucemanio wetanitwo ni muhunjia no ndari kindu na matiari kindu. Mucemanio wetanitwo ni nabii woikaine ona woikaine nginya mahinda maya. Utungata wake utangiriganira, utungata wake uturaga uririkanagwo, urutani wake wa thiini muno uturaga uririkanagwo. Na niguo turathoma wi kiugo kia Ngai muthenya wa muthi. Nabii Samueli akimeta na kiugo ni kiugite haha ti wega guthie nyumba ya Ngai moko matheri makimenya ni tuwetwo no tutire na mburi kana ng'ombe, dhahabu na fedha tutire, no moko maitu ni maiganu guthie kurutira Jehova Ngai igongona. Tuthie kuria ngurumo-ini cia mai, tuthie tutahe mai tuke tumaite kigongona-ini, tuke tutherie kigongona kia Ngai, naguo hinya wa Ngai wonekane, naguo riri wa Ngai wonekane. Ndukanae kwira mwari wa ithe witu, ndukanae kwira muru wa ithe witu, ndukanae kwaga guthie kanitha tondu nduri na mbeca cia pledge, ndukanae kwaga guthie kigongona-ini kia Ngai kwambararia moko maku na iguru. Uhoe Ngai uyu uiguaga, Ngai uyu uruthagiriria ngoro thiini. Thondeka njira yaku na Ngai, thondeka ngoro yaku yumirane na Ngai nigetha hinya wa Ngai ukorwo uri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Utorania wa Ngai witu ni ukuonekana, hinya wa Ngai witu ni ukuonekana. Tiga kumaka ati tondu nduri kindu, tiga kumaka ati tondu nduri ki. Na ningenagira Ngai ni tondu wa kigongona gia Theophilus ni tuthomithagia ndu tukamatiga kuigua wina thina, ona tiga kuigua kimaka, tiga kuigua wina ruo, tiga kuigua wina thina. Na ni tondu wa gwitikira ngoro icio Ngai ni atumaga twitikirike kundu kuingi muno ona kungi utangiciria. Ni tondu wa kwaga kuira ngoro eno Ngai witu ni atumaga twage kuirwo kundu kuingi muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Utungata uyu ni wa baba, no utungata uyu ni wa Ngai, no kire gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Ni kuri gitetwo ni thina gikorira Ngai ni tondu wa thina, tondu atumia magitungana haria acia mairia cia makanitha sikiruta kibao we ndangiona gia kuruta, makiruta igana ndangiona gia kuruta, magithie kuria njahi kwa nyina wangania ndangiona gia kuruta. Uguo agete gatukamba tugate na ringi andu acio mena iheo cia Ngai, mena riri wa Ngai, Ngai witu arotuteithia, mena kiugo mangiaria giake ngoro. No muthenya uyu kiugo gitithakagiririo handu hatari na wareti, handu hatari na kamuhuko karia gatuma getagwo pass. Tajirai masiria siroria getagwo ninyo na ka Reverend Lecho na ndirigitagwo gaceka ndikana ke ha kamuhuko kau atari na kau kindu araruta kiugo giake gitingĩiguo. Kiugo kiria kiraiguo nikio ria araruta noti iria nene muno, na kuu nikuo Ngai ari kuri andu aya maroneka matari na hinya tondu Ngai witu ndaratira andu mauthi. Uguo moko maitu ni megutherio nigetha nakorwo ni igongona ria gutaha mai tukuruta turirute nigetha Ngai witu wonekane, hinya wa Ngai witu wonekane, tutherie kigongona kia Ngai. Na kiuria wina mburi ciake na ng'ombe ciake ni acirute ni tondu mugambo-ini wa Ngai, kiugo-ini kia Ngai nigetha wira wa Ngai uthie na mbere. No wi utari niwe ndirariria hwaini wa muthi, ndukaigue wi uritwo ni hinya na ndukaigue uritwo ni thayu. Mandiko tareke tucokere kamuraini ga gatano nigetha unyite wega, na twi thiini wa ibuku ria 1 Samuel chapter 7 verse 5. Hau riu niho turi na riu tuthomete verse 6 na tu verse 6 na ndenda gucokera verse 5 na verse 6 nigetha tunyite. Ningi Samueli agikiuga atiri cokaniriria Aisiraeli othe mathie Mizipa na ningumuhoera kwi Jehova. Agitua matua akimenya andu aya ngoro cio ndaga gucithaithanirira, andu aya ngoro cio ndaga gucineana na iguru kuri Ngai, andu aya nimekurwo ni hinya. Samueli ni aruthagiria kona andu aya matire na hinya, aya no matihota kuhe tigiti wa guthie Mizipa na gucoka, aya matihota nginya na kundandukira kana magomborere ndigiri. Andu aya mena thina, no ni amenyaga makinya Misipa kuria kigongona-ini kia Ngai ni mekugia na roho wa ugi na magia na roho wa utauku, na mamenye igongona riria magiruta marutire igongona ria mai ma Ngai, mai matheri magithambia kigongona namo, mai macio magikenia Jehova. Andu aya makirathimirwo kwirathimirwo, onawe ndukaneire wira-ini wa Ngai na ndukaneage wira-ini wa Ngai. Riri ni ihinda riega ria kwiririria
gucokerera Jehova ndukage gucokerera Jehova tondu nduthia kanitha ni tondu nduonaga mbeca cia kuruta kiu ti kigwatio no uthie kanitha ucio kore gite kihugukanite kiige wega macio ni moko maruta wega wira waya kurathimwo ni Ngai tondu gite kiu ni kingiatega mundu utarona ne ku kanitha na ni wakieheria wakiiga handu hega Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotwika maundu manene Ngai witu arotuhotanira njira-ini ciothe iria turagerera na Ngai witu ni mutugi tombe tuheo rwimbo nigetha nyambe ngunde tumai na ni njui Ngai witu no egututeithia na ni egutwika maundu mega Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo aurirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba no magukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigaria githoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie
tigana kiambo atana twikana akire komutwe omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba omereirie muno marute andu ati njira ya muoyo ni mutharaba ketwaingire ndumiriri-ini hanini tuingire mwena-ini wa fan page tuingire haria rugongo biu ndagika cigana ona Ketiwaji ni ndakuona ukiuga amen. Mamake Kevin, God bless you. Jennifer Mwangi, Mirwaseke, Lama Anna ndakuona, Leji Kims ndakuona, Sikujeroge, Ngai akurathime. Flora Mora ndakuona, Betty Moas ndakuona, Veronica Wabui, Ngai akurathime. Joanna Gasasha ndakuona, Ketiwaji ndakuona, God bless you. Na mudogo ito Peter Karaja ndakuona, Susan Muirole ndakuona, mudogo ito Ketiwaji ndakuona, inyuothe ndamuona na no muragicokanĩria wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Joanna Gashasha tareke kũngĩ ndathire tacoka hanini kũngĩ ndathire ũngĩkorwo ũtarĩ sadaka ũcio mũrigainie eragwo aheo nĩ ũcio marigainie. Ngai witũ no mwĩhokeku. Lama Anna no mage kũmenyekana nĩo no Ngai nĩ amoĩ. Amen. Ngai amũrathime mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na ndirakena nĩ inyuĩ polite notice. We agreed not to use emojis. Andũ no megũthiĩ mamenyerete na ndiretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 15 yarĩtie ũhoro wa icokia ihoreru. Mũthome Thimo 15 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jennifer Mwangi, Ngai akũrathime. Veronica Karumba, Ngai amũrathime na Ngai witũ amwendete mũno na Ngai witũ nĩ akoragwo arĩ hamwe na inyuĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tũhutahutie ndũmĩrĩri itũkinyĩire nyinyi mũno nĩ tondũ twĩna ndagĩka nyinyi na ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Kethiĩ na mbere na ici cia thimũ-inĩ tondũ gĩciria no ũndũ ũmwe. Tũna mũndũ ũgwĩtwo David Jathi twĩ hamwe mũno. Susan Karaja, Benedita Ndegwa nĩ ndakuona, Samuel Gitau, Sara Waja, Regina Kimaro ndakuona, Beatrice Wangui, Judy Jeri, Jane Muriuki, Ngai amũrathime mũno. Mwarĩ wa Sayuni no ndakuona, Paul Joroge nĩ ndakuona, Pastor Paul Joroge na tũkiranĩire mũno no Ngai witũ nĩ egũtũhe mũthenya na tũgũkĩranĩria. Kecia Karanja, Military nĩ ndakuona, Jock Rahab nĩ ndakuona, Milka Gitau, mwarĩ wa Sayuni nĩ ndamuona inyuothe na mũrĩ andũ a magegania mũno. Tondũ tũtigĩtie ndagĩka 10 nĩ ngwendaga ndagĩka 5 tũkorwo tũkĩigua ciugo iria ciĩho iria Ngai witũ aharĩrĩirie na ndiretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Na inyuothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu othe marĩ thimũ-inĩ ĩno, othe marĩ YouTube-inĩ, othe marĩ Facebook-inĩ, WhatsApp-inĩ, Ngai amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ aiguaga na nĩ egũtũigua. Andũ aya magĩtaha maĩ makĩmaita mbere ya Jehova na mataha maĩ mamaita mbere ya Jehova, ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Magĩcoka makĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio makĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio. Ningĩ makiuga atĩrĩ, nĩ twĩhĩtie Jehova. Na rĩrĩ Samueli aciragĩra ciana cia Isiraeli arĩ kũu Misipa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ maũndũ maya mothe nĩ mekĩkire na makĩhinga. Nĩ njũĩ biũ andũ mananyararwo makanitha-inĩ, ona andũ manakuĩrwo marĩ athĩni, kũu kaga gũthiĩ nginya na atongoria mwaki ũcio kana aitũra rĩu makaga gũthiĩ kanitha tondũ wa mbere gũtirĩ parking na ndoĩkaine. Na ndĩrarorete nĩ mũndũ ũngĩ ndĩreraga, mũtungatĩri ũngĩ ndĩreraga rĩu makanitha nĩ marakinyĩte handũ magatũrĩka. Okorwo nĩ hĩndĩ ya gĩthurano gũgĩthurwo chairman, nĩ ndĩronaga ta kwĩ handũ hegũkinya no ndiroiga nĩguo kũragĩkinyĩte na ndiũĩ kana nĩ hagagĩkinya, ndiũĩ. Ũkoragio we wĩna ploti cigana? Ndondora ndĩna 2, Kasarani ndĩna 1, gũkũ Mweki ndĩna flat 1.5, ĩwe Gĩtindĩku ũkerwo we wĩ chairman wa mwaki
we nawe wina ki njikaraga Karen kou ndina flat 10 na mwana uyu ungi wa Ngong'u ri ndina mugunda eka 30 na eka 15 ri ni gukoragwo na kindu gitagwo ningamira ka ni barathi. Okay, wewe munyinyi wa chairman ndirona gatari list wiri uyu tondu andu aria mari besha ni marekireirwo muno igongona-ini na ti uru no riri Ngai akagirwo handu na akagirwo kanya thiini wa wira-ini wa Ngai ono konaga mundu fiu ndoi kwaria ni aratondoira ta Musa na gwitondoira ti uru Ngai niwe ugithondekaga miario no ni kuri na muthiini ungi wina mugambo ungeinithia no ndangireko inithie tondu ndari ng'u arafu baba wao ndoikaine handu tisifu wa kundu ti ciana cia fulani ti maroyo family uguo maundu macio Ngai witu ro tuteithia na tukure thiini wamo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndiramuri nitukwaria na no tukwaragia tu maundu tuingi turia Ngai arakarite nituo na turia twagithitie wira wa Ngai gitio thiini wa nyumba-ini ya Ngai andu aria Ngai ataranyarara nio manyararagwo thiini wa kanitha tondu Ngai witu nierire mundu gwitwo Saulu we ndatiagira andu mauthi tondu ni Ngai. Saulu ni anyararite Daudi muno no ningenagio ni igongona riria riarutirwo ni Jonathan ritataukikaga nginya umuthi na nituriguuria uhoro ucio. Ndiui kana ni umenyaga Jonathan wa mundu gwitwo Saulu ni tondu wa ndugu iria mari na Daudi makigia na kirikaniro uguo Jonathan ni amenyaga ni eguthie kiria Jonathan ni ekire ri na uthikiririe wega ri nguo ya iguru ya githii iria ngiahumbirwo ni ithe yo thamaki nguo ya iguru ya githii yo thamaki ni warutire akimiaura akimihumba mundu gwitwo Daudi uguo Jonathan niwe wa mbere kwihokera David uthamaki ona ti ithe Saulu na Saulu ndamenye ruhiu rwa njora na ndagie na that revelation ruhiu rwa njora ruo thamaki ruria Jonathan ari na ruo ri akiru hand offer kuri mundu gwitwo Daudi na Saulu ari otoro mwathani arogocwo muno uguo thamaki wa Jonathan mundu gwitwo Daudi akiwoya awoire agereire the right procedure tondu mutugo wa Isiraeli Jonathan niwe ongioire thamaki no nikio eheririe gikua nake agikorwo ndanakua na githii na ndanakua na ruhiu rwa njora ciothe ni acinengerete Daudi kana ndiguo ni amuhete nguo ni acinengerete Daudi na akamwihokera maundu mothe. Ngai ni atuheaga roho wa ugi na agatuheaga roho wa umenyo nigetha Ngai agatwika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mandiko makoiga atiriri tareke tucokere kamureni ga 5 na ga 6 nigetha we muru na more wa ithe witu unyite nao makiungana kuu Misipa magitaha mai makimaita mbere ya Jehova magikihinga kuria irio muthenya ucio ningi makiugira kuo atiri nitwihitie Jehova na riri Samueli aciragira ciana cia Isiraeli kuu Misipa ndamatiganirie ni ngurugama mwanya-ini ni tondu waku nawe urugame mwanya-ini ni tondu waku. Ngai amurathime muno ni ndona ketiwanjia kiuria wa what revelation Ngai witu arohewo goci muno ni ndona mundu gwitura maana Ngai amurathime muno na mwike wega na muturie thaini ciake na munyitirire wira uyu wa Ngai. Kamarini ka mugwanja nao Afilisti maigua ati ciana cia Isiraeli niciunganite kuu Misipa anene a Afilisti makiambata niguo makahurane na Isiraeli nacio ciana cia Isiraeli ciaigua uguo igitigira Afilisti na haha niho ngwendaga gukwira ni ngwaritie uhoro wa guoya tondu Afilisti mari oragani mari arogi mari aici mari andu guthukangia mari andu akunyururia Ngai wa Isiraeli toria Ngai aranyururia muthe andu Ngai makaguoyo hatutikuguoyo haringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aisiraeli aya moko mao ni marutire igongona na metikirika mbere ya maitho ma Ngai
gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru igongona rĩrĩ rĩetĩkĩrĩka na rĩaiyũkio mũno. No Afilisti rĩrĩa maiguire Aisiraeli ũrĩa mahana, nao Afilisti marahũka, Aisiraeli magĩtigĩra. Guoya ũcio nĩguo ndĩrenda tũninĩrwo nĩ Ngai, na Ngai atũteithie mũno. Ngai ndandena mũmero thauti yakwa moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Saitani ndendaga kũigua na ndendaga kũhutio harĩa ho. Ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Tũkwamba gũkinyia hau kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩgetha tũtikae kũingĩra mũno, tuone ha rũciũ na tũrona ha rũciũ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru. Tũtigie ndagĩka ithatũ tu, tũgĩe na ndagĩka igĩrĩ, ĩmwe na nuthu ya ihoya na ĩmwe na nuthu ya gũkiuga ũhoro. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Ruta igongona rĩaku na ngoro theru, kana nĩ rĩa gũthambia kanitha, kana nĩ rĩa kũbanga itĩ, kana nĩ rĩa mbeca ciaku, rĩrutage na ngoro theru ũtegũ complain thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marathimĩtwo na indo nyingĩ nĩ macihande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mategũ complain. Arĩa matarĩ matikenyarare na matikae kũnyararwo kanitha-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndatheria moko ma andũ aku na ndamamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya reke makũgocithie, maya makwa reke makũgocithie, maya mathuria na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge reke makũgocithie, na arĩa maigĩte biacara ikahuna itikũhuna rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maya moko nĩ mekũigĩrĩrwo arwaru mahone, tondũ moko nĩmo wahũthĩrire Isiraeli namo magĩita maĩ kĩgongona-inĩ, tũnua twao tũkiumbũra na tũkĩhera mehia mao, magĩgũkaĩra nawe ũkĩmaigua. Na maguoyohio nĩ Afilisti matiaguoyohire, tondũ Samueli nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩao. Ũguo nĩguo ũraruta wĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. He andũ aya roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku nĩgetha mamenye ũrĩa ũroiga. Ndahitha thuria na thakame ya Jesu Kristo, atumia aya na airĩtu aya ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo, anake na ciana cia ngenge ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo. Ndatigithũkania andũ aya na ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na guoya wa gwĩtigĩra Afilisti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigwĩtigĩra rĩngĩ, nĩ tũgũgũkenia Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen amen, na tuge haleluya haleluya. Ndika nĩ thiomi ciaku, nĩ thiomi cia Jerusalemu njerũ, nĩ haleluya, nĩ thiomi cia igũrũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mũikare tha-inĩ cia Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, na mũthenya wa Friday twĩna mahoya kũu Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Kawangware. Woya ngari namba 46 namba 46 nĩyo ũkoya harĩa Kencom kana harĩa posta ĩrĩa ĩtagwo GPO, the old GPO, kana nĩyo haigĩtwo Huduma Kenya. Woya ngari namba 46 ĩgũkũigĩra mũrango soko, kana uge mũrango-inĩ wa thoko. Waigĩrwo ho mũrango-inĩ wa thoko ĩgũkũiga ĩrorete na gũkũ nawe ĩrorete na gũkũ. Nĩ ũkuona nyũmba ĩ thutha waku ĩretwo Tumaini Plaza. Kũu nĩkuo kĩgongona gĩa Theophilus kĩrĩ 4th floor, na Ngai witũ amũrathime mũgĩũka hamwe na ciana cianyu nĩgetha tũbangũre maũndũ marĩa Ngai witũ gũtũteithia kũbangũra megiĩ ciana citũ, na tũhoe Ngai ũgũtũigua. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online kĩrĩa Ngai atwĩhokeire mahinda maya, na nĩ ngatho mũno inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, mũrĩ mabũrũri ma nanja, mũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya twendete mũno, arĩa marĩ fan page-inĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na marĩ bũrũri-inĩ wa nanja. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrio nĩ Ngai. Namba yakwa ya thimũ ngĩenda kwaranĩria nani nĩ 0720 443464 kana 0722 47544. Namba ya paybill nĩ weyo 41981, na Ngai witũ amũrathime mũkĩrũgama na wĩra na njĩra ĩrĩa ũngĩhota kũrũgama nayo, na ndũkanaire igongona rĩaku. Githĩ ndũraigua aya marutire igongona rĩa maĩ na Ngai witũ akĩrĩamũkĩra na makĩhera mehia, Ngai akĩmaigua, no magĩcoka makĩenderio guoya ningĩ nĩ Afilisti. Guoya ũcio nĩguo ndenda tũtigane naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũcokerera Jehova na tũkũmũcokerera na ciĩga citũ ciothe na indo citũ ciothe na mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, ũrĩ mwanake, ũrĩ mũirĩtu, ona ũrĩ mwana mũnyinyi, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndagũthaitha ũhonokie, nyonekanĩra mahinda maya ma ithirĩro. Ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũhonokanagia, ũrĩa
tumaga thutha na twitikitie ni muriithi wa riithi ucio niwe ngumbura na njuga ni mwathani ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na nake na iretu na ciana cia ngenge moko-ini maku mwathani ndamatheria na ndamathambia na thakame ya Jesu Kristo ngetikia ni mahonoka na ni megukumbura guku thi nawe ndukanaconoke kumaibura iguru ritwa riaku Ngai witũ rĩroneneha wega waku rekio maiganage na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twana twacokia ngatho nĩ ndĩretĩkia twĩ hamwe mũno rũciũ kĩroko thaa 9 tũkĩnyitanĩra na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari wa Kuria na kigongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma agĩtũruta maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gake kana ngoro-inĩ yake kana rũrĩmĩ-inĩ rwake nĩgetha Ngai akamũhũthĩra nĩgetha atũrute na atũthomithie ũguo nĩ thaa 9 nginya thinacara naguo mũthenya wa kiumia okaga kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thaa 4 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi niĩ ngacoka rũciũ haha mũthenya wa gatatũ tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. God bless you. Tũrĩkie hamwe wega wa mwathani witũ Jesu Kristo naguo wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen. Mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũmenyererwo nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai na mũtwarane na Ngai na ũreke njĩra ciaku ithondekwo nĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tuge amen amen amen. God bless you. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane
Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.